uguo tu torokiura akianjia gutarania maundu agitarania niguo aririkanire kwi mundu wetagwo Moridekayi na gutire kwendia kiriatia aheirwo thutha wa kuhonokia muoyo wake atiriri Haman mundu ekirwo gucoke woe barathi njeru kanyarire sande ugigakora guns makianirira tiga kwanirira tondu guns cianagirira na uria cirihitwo vuvuzera makueke vuvuzera na aria ngiteago arikia ona racokire guthii kwira muthamaki ni ndarikia ni kuinuka ekiria atia akorire u irari ti kure ndirahunjagia tondu ngihunjagia every day ri nderi andu atiriri ni Mothers Union ndirahunjagiria Mothers Union kava unyararwo ni andu angi no ndukanyararwo ni mutumia waku to mutumia waku angikunyarara no wathira amuriria atiriri riu ri we na wewe mundurume wa thaa cigana angikorwo ni wahotwo ni Moridekayi ri athire o haria athondekete kigutha gia guitao Moridekayi agika atia uhoro wake ugika atia in Proverbs 26 verse 27 ejairima no menyo no wiki atia no rigwe chapter 4 and verses 8 kigo kia gai kigo ga atiriri those who troubles and cultivate evil will harvest the same. Na gwika wega. Are we together, people of God? Tukatorio ni uru, no torio uru na gwika ke, na gwika wega. In Galatians chapter 6 and verses 10, kiokia gai kiugaga, therefore as you have the opportunity to do good to all people, and especially to those who believe and belong to the house of we na kamweke ga gwika wega, wike wega na makiria wike wega kuri mo Kristiano ori ongi. Are we together, people of God? Mwendo wakwa thiini wa Ngai reke ngwire kaundu kamwe njikare thi ukihanda conge ri ati ugika atia ukihanda conge kavara karia gathiite kwa muirugua ri menyerera muno menyerera ki tondu ciana ciaku no irute iratu cithecwo ni conge uriku Kwari mundu umwe bũrũri-inĩ wa Parisia rĩĩtwa rĩa mũndũ ũcio etagwo Moridekayi kwari mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Parisia rĩĩtwa rĩa mũndũ ũcio nigetha hothithie kũrĩa igũrũ tũrũgame na igũrũ nigetha tũheo rwĩmbo rwa gwĩka ũguo. Nĩnyonete ũrĩa Ngai
wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotugĩra nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotugĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotugĩra maithe makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotugĩra wamũkĩra ngatho cia tondũ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga nĩ ngũra magegania na ciaku thengio
Nigetha tugucokerie ngatho na tukwire ni wega ni tondu wa haria uturutite. Twa matuine injiri yaku ithie na mbere. Twagigucokeria ngatho iguru ria maundu mothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Irathimo wone onyaka yekite wone gayari hamwe na dwake. Nituikare thi nä tå kwenda gå cokeria Ngai ngatho må no nä tondå wa må thenya wa må thä. Our Father Bishop, we are so grateful for having time to come and consecrate St. Peter's and Mary Kiogora. Nä tå kwenda kå nyita å geni gå kå tå kä rä kia gä thomo må thenya wa må thä hamwe wa governor. Karibu sana hapa Kiogora, pamoja na mheshimiwa Rena Koinange na wale waheshimiwa wote ambao wako mahali hapa. Rekei tumahurire ruhi othe. Nitukuria maitu witu nyina wacuku etikire gutugeithia. Thank you, Vicar. Our Father Bishop, House of Clergy and Spouses, read by Archdeacon Wairi Eno, Archdeacon Lois, my governor, Nadoaku, Demoy MC, no do Gadisia Makinya Korea, Nudo Ageni, I'm Lucy, Mutumia Mudika of Charles. I love the Lord is my personal savior. Na nidira mukenera nidakena gukorwo ndi guku Kiogora thutha wa wira munene wa ira ndaigua ndikunoga na ndera Ngai thengio ndacokeria Ngai ngatho ni kumuruta haria mabati-ini na gatoro karia twanoka na riu ni murakiona twi kundu kwega na nikio mwakena uguo. Bwana sifiwe. Thank you, Mothers Union, Archdeacon Aria the Bigwa. Yesterday, Governor, Archdeacon Aria the Bigwa. We have 14 archdeaconaries in this diocese. Na tumio their diocese ino, turacemanirie haria True River. Gwiciria ni ward ya Muchatha, hetagwo Kiambia, riu Kiambia ni giatigire, hetagwo True River. Na tumia diocese ni marahotire kugania 9.4 cia Kulan, the home of Mother Mercy. We had a Dederu. We are in sub-county ya Kiambu. Na from May to May next year, mucio ni uranagwo na mbeca nyingi na guthomithia ciana
na tukera Ngai thengio. Thengio atumia mutongoretio ni achidikoni wanyu wa area ino ni undu wa gutuhostira na gutuhosti umuthi na muoka atumia mutekunoga na Ngai ni mwega. Gacokeria Ngai ngatho ni undu mubishopu agithoma charge ndamenyaga uria gugaikara na ni turera Ngai thengio. I'm humbly asking the governor, my governor, turendaga 10 million and more. Ugikenya na thutha wa hama uheo kindu ndakena nigetha iria igutigara menye uria gwika tondu atumia aya makoragwo marorete president ni uraria niwe makoragwo marorete ciana ciaga mbeca makoria president tukuruta ku mbeca no ni tukugatha Ngai. For the last 25 years gutire mwana uri waigatwo, othe ni mathomete ni marite aria marari kuo ni maronire aria mari ciana icio irari theru, and we want to thank God so much. Ni ngatho ciakwa ni undu wa magegania ma Ngai. Thengio andu a Kiagora na mawagicererwo ni His Excellency. Twera Ngai thengio. Ngai guo Ngai amurathime muke tungate kigongoka twero ndungituika muhotani. Mutumia ucio wakwa ni muira we na muthuriwe na ciana ciake na ndari nyingi eigiritu na aratake mararehire 800,000 kuri ari ndenda ku eko mugamba ucio ndera Dr. Kamau tondu niwe chaplain wa Mothers Union ni atiriri ira kwa governor. Koguo governor Dr. Kamau ni eguka kuira 800,000 tuhingie milioni orothire. Riu ni mahinda mega